baru andu aria angĩ onake nake mutongoria wake magia Kano Gideon Moi aroiga atiriri imuroria Raila ki ukaraira Odinga ugo niguo maundu magiikarite ni ndeto tuko tugithii na mbere na gukiaria na tondu twamehutia reke tuhutie karatathi ndeto haha Kimani wa Ngũnjiri ndeto ndona ya kumakania muno makiria ni gukorwo ngetha rugano rundi amenya haria ndarwona riwigie mwanake urakorirwo muthuri urakorirwo akiuraga murio no mbere ya tuonete rugano ru tuthie karatathi ka namba 27 thiini wa ngathĩti ino ya Daily Nation egie gitanga egia kuria mwena wa Zambia kiria kirakorirwo gikihotana kirahota President Edgar Lungu na ni ihinda ria ararugamite maita matano akigwaga waigwa Raila akiuga ni ari rithathie mwetathiraga rita riri aretwo Hakainde Hichilema na niwe urakorirwo agikioya utongoria wa bururi ucio na arakiuga we akoretwo akirithia mahiu aletwo cattle boy cattle boy na akiuga ni nyumite oro haria urithia tu wa mahiu ni ndaciragira aciari uhoro wigie mahiu na thaici ni aragitwikira augire bururi ucio no wathanirwo ni gitonga nigetha gikorwo gikimenya uria gikurehe mawira kuri andu aingi aria matari na mawira thiini wa bururi ucio ngwiciria ku ne mugaru na uteti uria urakehunjio guku bururi-ini no njuge uhoro wigie mutongoria ucio gukorwo ahotanite na kuneana kana gwitikira president wa bururi wa Zambia gwitikira kuneana utongoria kuri mutongoria uyu mweru ni ikinya rinene muno hari kuonania uhoro wigie ukuria wa democracy thiini wa gitaro kia Africa ni gukoragwo na thina ucio na no wiguite direct icio guku bururi-ini kana President Uhuru Kenyatta ni guthie na mbere na gwathana gwakinya 2022 kana gugathia atia no ni ikinya rirakiri nene muno giria gukorwo ati ahuraniire maita matandatu bururi ucio ukoragwo na andu milioni kindu ta 18 uguo we kabira kindu ta 73 uguo na koguo kabira 73 gwikitwo githurano gugacoka gwakorwo ati ndunaigua kwina ngui na wathani ni waneanwo na njira iria ibatie no kaundu ga gugithoma tondu ni ugukimenya ati kwi mabururi makire na kabira nini andu mangihota kwicokaniriria no ningi ringi ni gukoraga hindi ya githurano kwina maundu maria yumiria riu koguo kaundu karia ndirathomire ri kegie githurano kiu ri guku bururi-ini ri na no ugikoragwo uri mutugo no ninge mundu ni akiendaga gugithoma kaundu ri atongoria matiganite ni marahiukire muno gukiheana ndumiriri cia uhotani na ki ugakiona mundu ni arakienda gugikuruhanio na mutongoria uria na ni tondu guku ni gukigayukanite gukire aria makiri mwena uyu na angi makiugaga anga system anga deep state ri ukona kuri marauga system ngaki kwina ndumiriri citiganite koguo kuri ona kaundu ga gugithoma atongoria makiheanaga ndumiriri ri ni mathome kaundu ni merute na tindu tu thank you no wega ni turikie na ngathĩti ya The Standard niyo ngwendaga ona ihenya muno makiria karatathi ga gatatu ni ndeto yake ha muno makiria he mundurume wa miaka 60 kuria mwena wa Kericho na arakorirwo aking'ea mũriũ ngingo Mũrũwe ngingo ni tondu wa mũrũ wa miaka 34 uyu nake no mundu ni muthuri onake uyu ti mwana ni tondu wa ngucanio ya iria marendete iria ria ciringi 500 kimwana kiraria mbeca icio ithi arahiukirwo arathia arahiuria araruta ruhiu na aroka araking'ea mũriũ no uri uragikuire thutha gukorwo agikinyio thibitari-ini mutumia wa mwikuirwo uyu aroiga ati murume akoretwo ari mundu wa bara na akoretwo anyuoka akambia kuga nie guku ni nguraga mundu na riu arakiuga na no munyaka ndarari muciarari kanitha-ini giko kiu gikihanika na ngwiciria ni giko gia kiha muno makiri na ndiramenya andu kana thakame metetio kana niki andu ni maroragana muno ona kiuria kingi ni kia kai mai marituhire gukira thakame tondu tugikiragwo thakame ni nditu gukira mai kai mai marituhire gukira thakame ningi mundu acoke akorwo mundu amenye atiriri mundu akoragwo munabii wake o uria ukiaragia ucio ni unabii ukoragwo ukiruta riu ngwiciria ni ta kuringana na mutumia ucio ri angiko ni agikoretwo akiuga uguo ri ni undu wa kumakania muno gukorwo ati mundu ndangihota gwikorwo agi control marakara
Thagio nĩ tondũ wa mahinda reke tũwĩte mũthenya ngũnengererie mwaro na nĩgetha ũgĩtũhe kiugo gĩaku kĩa mũthia kĩa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno na nĩ ũndũ wa nginya gũkĩhe kanya gaka ga gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na kũgeria gũkĩrora maũndũ matiganĩte marĩa makĩhanĩkĩte. Maya nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmathingata, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti, mĩcemanio ya Mount Kenya, mĩcemanio ya Naivasha, tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo na njĩra ndikĩru mũno. Na tũgakiuga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa nginya mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo aikarĩte ceceni-inĩ ĩno na kũrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ. Thengio mũno makĩria na nĩ ngatho cia mwanya tondũ wa kwarahũka tene ũguo tũkorwo tũkĩaranĩria na nĩ njũĩ nĩ twateithia mwĩroreri na njĩra nene mũno makĩria nĩ ũmenyo wa marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia ndeto ya kũmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna Oscar Kimani Ngũnjiri. Thengio na ngatho cia mwanya tũcemanie thĩinĩ wa ndereti ya tũgũkorwo tũkĩrunga o ndagĩka nini kuma rĩu. Senator wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkinya nĩ akinyĩte na ũguo tũkwambĩrĩria ndereti tũgĩtanya Professor Kagwanja nĩ agũkorwo agĩkinya kahinda gatakĩrĩ coho. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũmũrĩke mathũgũrĩ ma indo ũrĩa marakiuma thũgũrĩ ngwara-inĩ thutha ũcio tũkorwo tũgĩcokereria na ndereti.